Kĩ kwĩ nako. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũnjĩre marĩtwa maku na umĩte kũ? Marĩtwa makwa nĩ Mary Gĩtaro Kanyuĩra na nyumĩte kũrĩa Mũgoiri wa Tĩri, kũndũ gwĩtagwo Ngarũ. Ngarũ. Rĩu rĩ, Mũgoiri rĩ, rami rĩu ndaiguire nĩ mwamecamire. Rĩu nĩ twekĩrirwo rami. Ngai akĩrĩ mwega. Rĩu rĩ, na maũndũ macio mangĩ mothe megũthiĩ magĩũkaga. Nĩguo. Mũmbunge wanyu nũ? Mũmbunge witũ rĩ, nĩ kũrĩa kwa Mwangi wa Iria. Ĩni. Ũcio nĩ gavana. Nĩ gavana. Ĩ mũmbunge ũyũ, mũmbunge rĩu nũ? Ta ndarĩria tondũ rĩrĩ, niĩ ndũĩ ndĩrĩ o cũcũ. Nĩo Kĩharũ? Ĩ nĩo Kĩharũ. Nĩ wa kũu basi nĩ gwa mũmbunge wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro. Ĩĩ. Ĩĩ. Ane. MCA wanyu nĩ ũrĩ nake nĩ ũrĩkũ ũrĩa rĩu Nĩ metagwo Nyoko. Kanjũro? Etagwo Nyoko. Etagwo Nyoko rĩu. Koguo kwĩ Nyoro na Nyoko. Ĩĩ. Alright, haya. Ĩĩ. Nĩ ndakĩigua karibu sana. Ĩĩ. Na wĩigue wĩ mũciĩ gũkũ Kameme nĩ kanyu. Ĩĩ. Na nĩkĩo tũigire mũndũ agoka Ĩĩ. agaikara hau. Ĩĩ. Tũkamũteithĩria arĩ o hau tondũ Kameme nĩ kaũ? Nĩ gaitũ. Nĩ kanyu. Ĩni. Ĩni. Na ithuĩ ta niĩ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo mũnyandĩkĩte. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Ĩĩ nĩguo. Tau hĩndĩ njĩrĩga kuga nĩ manyania gũthiĩ mũgĩcoka mũkiuga ĩhiĩ nĩ acoke. Ĩĩ. Atiguo mũigire. Nĩguo. Rĩu nĩguo tũrute wĩra ũyũ. Nĩguo. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Ĩĩ. Na Ngai amũrathime inyuothe harĩa mũrĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Kũrathiĩ na mbere atĩrĩrĩ, mwanake witũ rĩ, nĩ orire. Your brother. Brother. Na kairĩtu ga kairĩtu ndĩraikaraga nako ga mũirĩtu wakwa rĩ, nako hĩndĩ ĩno ya corona rĩ, gũgĩũka mũirĩtu kũu, agĩcera magĩthiĩ nake, na kuma ndagĩka ĩno rĩ, ndarĩ acoka. Ona ndokire kũhingũra thukuru. Atĩ twaiga mwanake. Mwanake nĩ mũrũ wa maitũ. Ehe, na nĩwe wĩtagwo? Wĩtagwo Ngũgĩ. Ngũgĩ. Ngũgĩ orĩte rĩ? Ngũgĩ ndingĩririkana, no ta mĩaka 10 na kĩndũ nĩ akoretwo orĩte. Ngũgĩ rĩu? Ngũgĩ rĩu. Mĩaka 10 na kĩndũ. Ĩĩ hau. Na we no wakĩhikĩte? Niĩ, rĩu ona agĩkĩũra rĩ, niĩ ona mũthuri wakwa agĩkua rĩ, tondũ mũthuri wakwa ndarĩ ho rĩ. Pole sana. Ndarĩ na ciana ciothe. Rĩu ona ndaumĩte kũu tene. Ĩĩ. Ngũgĩ akĩũra. Ngũgĩ nĩ wakaigana kana nĩkĩo kĩhinganda? Ngũgĩ nĩkĩo kĩhinganda gitũ. Koguo gĩaikaraga mamu wanyu eho? Niĩ ndirĩ aciari, kinya kwa mũthuri, mũciari nĩwe ũratigarĩte ũmwe, na kũrĩa niĩ ndirĩ aciari. Ngũgĩ koguo nake? Nake, nakuo kũu kwa Ngũgĩ rĩ. Rĩu kwanyu? Gwitũ rĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩho, na mũirĩtu ũmwe wĩtagwo wa Mũhu, rĩu na Ngũgĩ ũcio wake ũcio ũtũmĩte tũke gũkũ. Acio angĩ rĩ, acio angĩ nĩ makuĩte, twarĩ aingĩ, no nĩ makuĩte, nĩ hakuĩte Karanja, hagatua hagakua Kĩragũ, hagakua Mbuthia, acio nĩ makuĩte. No ithuĩ rĩu niĩ na wa Mũhu na mũrũ wa maitũ ũcio ũtũmĩte njũke gũkũ, Mwĩho. Ithuĩ twĩho. Rĩu rĩ, tũkĩrĩ haha nĩ tondũ wa Ngũgĩ. Wa kerĩ nĩ harĩ kana ka mwarĩ guo. Gwathire atĩa? Kana kau gekire ũguo ĩ, hĩndĩ ĩno gwakĩgĩa corona ciana ikĩrwo ihinge mathukuru rĩ, nĩ nyina wao rĩ, nĩ acokete gwakwa. Acoka gwakwa rĩ, agĩcoka akĩona kawĩra handũ. Ona kawĩra handũ nĩ niĩ ndakoretwo twĩ nake. Twakorwo twĩ nake rĩ, gũgĩũka gũcera mũirĩtu kũndũ kũngĩ. Mũirĩtu ũcio magĩtuĩka nĩ maceranagĩra. Mũirĩtu ũcio mũikamba rĩ, nĩ okaga gwakwa na agacera. Acera rĩ, kairĩtu kau gakwa rĩ, ka mũirĩtu wakwa rĩ, nĩwe mathire na mũirĩtu ũcio mũikamba. Rĩu koguo ũyũ wa mwarĩ guo rĩu tũrauga etagwo atĩa? Etagwo Waithĩra. Waithĩra. Waithĩra gatuĩtwo ũ? Margaret Waithĩra. Ndauga gatuĩtwo ũ? Gatuĩtwo rĩrĩ, kũrĩa mũirĩtu wakwa ahikĩte, agakorwo atarĩ kuo, rĩu agakorwo e gwakwa. Ĩĩ. Rĩu Waithĩra akĩũra rĩ, nĩ arĩ mũnene? Tiguo arakĩingĩraga form 1. Nĩguo aingĩraga form 1. Na rĩu mwĩciragia ta gwathire atĩa? Rĩu ithuĩ twĩciragia atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩwe tũrenda acoke mũciĩ. Nĩuga mwĩciragia ta gwathire atĩa? Nĩ ũyũ rĩ, mwĩciragia nĩ ta gwatwarirwo kana gwathire atĩa? Tũtiũĩ kũrĩa atwarirwo nĩ mũirĩtu ũcio. Tondũ rĩu ona thimũ twageria kũhũra rĩ, nĩ ahingĩte. Ndoyaga thimũ. Ndoyaga thimũ. Okay. Aya, twĩna cũcũ wa Waithĩra wĩ haha na Waithĩra atĩ mathire na mũirĩtu Mũikamba. Ĩ, Mũikamba. Na Mũikamba ũyũ nĩ mũkũririkana rĩtwa rĩake? Niĩ tondũ nĩ gũka mokaga gũcera gwakwa rĩ, kũrĩa okĩte gũcera Na marĩ a rika kana ũrĩa Aca, Mũikamba? ũcio arĩ mũkũrũ. Alright. Kũrĩa okĩte gũcera rĩ, ti gwakwa, okĩte na kairĩtu kangĩ ka mũtumia mami witũ mũnini, nĩkuo okĩte gũcera. No ti maithe mamwe ma mũthuri wakwa, nĩ mũndũ na mũrũ wa ithe. Rĩu acera kũu rĩ, kwa mũirĩtu, kairĩtu kau rĩ, karĩ ka mũirĩtu ũcio wa mami. O, nĩ ndanyita. Rĩu nĩwe mokĩte nake. Rĩu gwakwa rĩ, nĩ gũka okaga tondũ kairĩtu gakwa keho ka mũirĩtu wakwa ũcio ũkuĩte rĩ, nĩwe mokaga gũcera gwakwa. Nĩ ndanyita ũhoro. Twĩ na cũcũ wa Waithĩra na Waithĩra agĩthire na mũirĩtu Mũikamba ũrĩa tũtaramenya hũthĩre rĩtwa rĩu tondũ nĩ tũtiramenya ũrĩa egwĩtwo. Anyway, ona hatirĩ handũ hĩtĩtie nĩ tondũ o mũndũ nĩ akĩrĩ, nĩ kũrĩ Mũgĩkũyũ, nĩ kũrĩ na Mũmĩrũ, nĩ tũkiugaga ũguo. Ũyũ nĩ mũirĩtu Mũikamba wagĩthire nake. Na tũtiũĩ kũrĩa agĩthire. Na nĩ tũkĩrĩ na cũcũ wa Waithĩra gũkũ. Alright. Rĩu we ndĩrenda gũkũririkania we wokĩra oro rĩu tabarĩra ya njanjo nĩ twanjĩrĩirie na nĩ ndĩrona atabania a maũndũ ma TV a woi wa mbica makĩrĩ gũkũ na nĩ tũgũkorwo twĩ on air na hamwe na TV ihinda rĩrĩa magũkorwo makĩharĩria, no ithuĩ nĩ tũthongirio na mbere. Na ngũririkania atĩ ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ing'otore cash money, cash money, cash money, atĩ ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri magana matatũ ndĩrenda cingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku. We ũrĩa ũgwĩka wĩbange na paybill number nĩyo 797500. Atĩ ĩrĩkũ? 797500 account name, wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre ciringi igana rĩmwe, maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Ndĩragũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 797500 account name, wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre igana rĩmwe, maũndũ maku maikare me chonjo. Ĩĩ, we kĩũndũ kĩrĩa wendaga kwanjĩrĩria, niĩ ndĩrakũhoera Ngai ũmũthĩ ũkorwo wĩna mbeca ciaku. Alright. Rĩu rĩ, cũcũ, ndĩrenda rĩu warĩrie mũrũ wa nyũkwa Ngũgĩ. Ũcoke nĩ ngũkwĩra rĩu rĩrĩa harĩa tũgũkinya. Mwĩte Ngũgĩ, Ngũgĩ wanyu, ũrĩa wamwĩtaga, ũmwĩre wĩ gũkũ gwa Kameme na wĩmwĩre we nĩ we ũ, mwĩgwĩte rĩtwa rĩaku. Niĩ, Ĩtiguo? Horera. Rĩu ũcoke ũmwĩre kũrĩa agĩthire agĩcoke. Ngũgĩ nĩ ahikanĩtie? Ĩĩ, nĩ ahikanĩtie. Na rĩu mũtumia atigire kũ kana athire nake? Mũtumia nĩ mahĩtanĩtie, agacoka kwao, na arĩ na twana twĩrĩ. Oh, na twana tũkĩrĩ o kuo? Mũtumia ũcio nĩ acokire agĩkua, no ciana ciĩkuo kwa nyina wao wa mũirĩtu. Okay. Aya. Okay. Rĩu ndĩrenda wambĩrĩrie. Ĩĩ. Njuge. Ĩĩ, rĩu ndĩrenda wambĩrĩrie wĩte Ngũgĩ. Ĩĩ, Ngũgĩ nĩ njũkĩte gũkũ gwa Kameme ngĩenda ũcoke mũciĩ tondũ niĩ ona ndikomaga ndaririkana atĩ Ngũgĩ ũrĩa twendanĩte na ũrĩa wandeithagia nĩ ũndũ nginya mũthuri wakwa akua nĩ ũndeithĩtie kũndũ kũingĩ mũno na nĩ ngwenda ũcoke mũciĩ tondũ kũu wathire Rũirũ mwathani, kũu wathire Rũirũ ũkiuga atĩ mwathiĩ kũgũra itangi ũgĩcoka ũkĩũra. Wora rĩ, waugire wathiĩ kahinda, kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ woneka. Ngũgĩcoka mũciĩ nĩ wetereirwo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩiganana na mũndũ. Mathiĩte kũgũra itangi? Mathiĩte kũgũra itangi. Rĩaũ? Arutaga wĩra Jua Kali, magĩthiĩ kũgũra itangi, gũgĩtuĩka ngari ĩrĩa magũthiĩte nayo rĩ, nĩ nini. Magĩthiĩ ũcio mwene ndereba rĩ. Mũthoni mũgarũrĩre microphone nĩ yagarũrũka yarora na kũu. Mathiĩ kũgũra itangi rĩ, magĩtigwo marĩ erĩ, akiuga athiĩ kahinda. Auga athiĩ kahinda rĩ, ndacokire. Ũcio amweterera rĩ, ndacokire. No warĩ na mbia cia kũgũra itangi? Arutaga wĩra Jua Kali. Okay. Nĩkuo magoka na ngari. Ndiũĩ kana nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo kana nĩ wĩra wake aigĩte. Hau ndingĩmenya. Ngũgĩ, coka na mũciĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩigana mũndũ. Aya, rĩrĩa warĩria Waithĩra. Waithĩra nĩ wathire na ndũrĩ wacoka mũciĩ, rĩu nĩ tũrenda ũcoke mũciĩ tondũ niĩ ona nĩ njĩtĩte andũ a itũra tũthiaga mahoya ma mĩciĩ nĩ ũndũ waku Waithĩra, ngarigwo nĩkĩ wekire Waithĩra ũgĩthiĩ ũgĩtiga gũthoma. Mwĩre we nĩwe cũcũ wao. Niĩ nĩ niĩ cũcũ wanyu Mary Gĩtaro Kanyuĩra. Na no nyende ũmũhakikicĩre ũmwĩre hatirĩ cira wĩho na gũtirĩ na ũru ona acoka acoka mũciĩ. Gũtirĩ na ũru ona wacoka mũciĩ, ithuĩ no gũkena tũgũkena tuonete mwana witũ ũrĩa ũratũraga tũrĩtie nĩkĩ wekire na tũtiarĩ na ũru nawe ona ndarĩ gũtũgũta gwa kũhanda mĩciri ngĩmwĩra mũke mũkue mahuti ma ng'ombe ngĩũka ngĩkora nĩ mũthire. Niĩ ngoragwo na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro kinya nĩ ũndũ nĩkĩo ũiguaga kinya ngĩta andũ arĩa tũthiaga kũhoera mĩciĩ mathĩna ngamera moke tũhoe nĩgetha mwana ũcio acoke mũciĩ, na ũngĩcoka mũciĩ nĩ tũgũkena. Thank you. Waithĩra, we harĩa ũrĩ we coka na mũciĩ, tiga gũthĩnia aciari ona gũthĩnia cũcũ wanyu. Coka na mũciĩ. Ona wacoka na mũciĩ onoko rĩu nĩ mĩaka igana? Kuma athiĩ hena mwaka na mĩeri ĩno ũguo. Mwaka na mĩeri ĩno. Hĩndĩ ĩyo complain kĩrĩa mũrimũ wokire rĩ, nĩguo oririo mwaka-inĩ ũcio. We wacoka Waithĩra nokorwo rĩngĩ nĩ thukuru ũtendaga, we ũcoka mũciĩ, we nĩ mũkabangana. Coka na mũciĩ ũrĩa ũkenda nĩguo andũ nĩguo gũgathiĩ. Thank you so much. Ndĩrenda gũgũtiga na kiugo gĩkĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai cũcũ, githĩ tiguo? Nĩguo. Na kumanagia na rĩu ũngĩka wahũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ anga makwĩre atĩ anga Waithĩra anga Ngũgĩ, reke mambe mere mere mambe matwarĩrie. Tũtikwenda ũgiũ nĩ andũ. Nĩguo. Tikwenda ũgiũ nĩ conman. Githĩ tiguo? Haya, ũthiĩ ũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngaru. Nĩ Ngaru? Nĩ Ngaru. Haya, thank you so much. Nĩ ũguo. Rũciũ nĩ ũgathiĩ kanitha? Ĩni. Kanitha ũrĩkũ? Thiaga kanitha wa AC. AC? AIC kana AC? Tũmĩtaga AC. No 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 yo i. Kamakwa. Kamakwa. Mangeithĩria andũ acio. Ũmere na ũgeithie nginya mũtungatĩri. Nĩguo. Ũmere ũrarĩ kwa Njanjo. Nĩguo. We mwenyewe. Thank you. Haya, gũcoka mwena ũrĩa hena ũngari nĩ agũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Haya, ũcio nĩ cũcũ wa Waithĩra na sister ya Ngũgĩ. Waithĩra agĩthire oro ũguo na ũguo na magũrũ tarĩ itherũ na rĩu ndarĩ acoka. Alright. Mwarĩ wa Maimba nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Jeremani, asanti sana, ngeithi nĩ ciakinya. Na ndĩrenda ngũririkanie atĩ tũthiĩte oro wega tabarĩra ya njanjo no tũthiĩte, ndehera andũ acio angĩ nĩguo tũthiĩ oro na mbere. We harĩa ũratũthikĩrĩria, harĩa ũratũnyitĩra, twĩre ũrĩa gũikaire, kwĩ thitima, mbura nĩ ĩroirire, gwitũ nĩ mbura nĩ yurĩte. Mũthoni kwanyu mbura nĩ yurĩte? Haya, Chano mbura nĩ yurĩte kwanyu? Hau akĩrĩ hega. Alright. Ndĩrenda ngũririkanie he mũndũ wanjĩra na ahũthĩra message thimũ yakwa anjĩra Manyare kindly repeat the pay bill. Aya ke ngũcokerere nĩyo 797500. Ngũririkanie atĩ ing'otore cirĩ o kuo na pay bill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 797500. Nĩyo 797500 account name, andĩka rĩtwa Kameme. Aya, ngona maitũ ũngĩ nĩ aingĩra na tũgũthiĩ tũtwaranĩte oro wega. Maitũ ũkĩrĩ mwega? Ũhoro waku? Gũtirĩ na kaũru. Cokia karembeko. Nginya rĩrĩa tũkerwo ũhoro nĩ weka, ũgacokie, ũgekĩre. Nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ tũkerwo ũhoro nĩ weka atĩa? Nĩwathira. Nĩ thirikari. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũtũraga. Gũtirĩ. Na gũtirĩ yaraga na ndĩkĩ atĩa? Na ndĩkĩe. Na ndĩkĩe. Rĩu we wĩtagwo maitũ? Niĩ njĩtagwo Lucy wa Ngũi. Lucy wa Ngũi. Kuma kũ? Kuma Kandara Mũrang'a. Kandara. Na andũ a Mũrang'a nĩ mũroka mũno. Kandara Mũrang'a. Tuma na mũndũ wa kũrĩa Mũgũiru wa tĩri kũndũ gũgwĩtwo Ngarũ. Rĩu we nawe wĩ wa Kandara. Handũ hetagwo Gakũi. Gakũi. Rĩu rĩ ndakorora ũguo rĩ nĩ ndĩrona wĩ mũndũ ũkoretwo ena meciria maingĩ mũno. Ona kũmaka. Ta njĩra nĩkĩ? Nĩ mwanake wakwa orire. Etagwo ũ? Etagwo Andrew Njũgũna. Andrew Njũgũna. Njũgũna orire rĩ? 07. Rĩu rĩ, akĩũra hĩndĩ ĩyo rĩ, marĩkanĩirie 8 na mũirĩtu wakwa ũngĩ wĩtagwo Wambũi. Rĩu marĩkanĩria rĩ, agĩkĩũrio we rĩ, angĩenda angĩende ekĩrwo atĩa? Akiuga we kwenda makanika. Rĩu nake ũyũ mũirĩtu akiuga ekwenda gũthoma. Tũkiuga makĩrekanĩre. Mũirĩtu akĩingĩrio cukuru. Na mwanake haha nĩ hagĩa harakati rĩu ya mbeca. Rĩu rĩ, mahinda marĩa twacokaga kũmũria rĩ, rĩu nĩ ahanire ta mũndũ ũraremwo nĩ kuga ũrĩa arenda. Rĩu nĩ wathiĩ kũigua rĩu tũrĩ o hau akĩũra. Tũtiagĩcokire kũmuona rĩngĩ. Rĩu rĩ, mũthee akĩhana rĩu kũrigwo nĩ atĩa. Tũiga rĩu mwanake we oigire nĩwe weyugĩire kwenda makanika. Nĩwe weyugĩire. Na rĩu mwarĩ mũmũtware kũ? Twarĩ tũmũtware rĩu makanika kũrĩa arakĩenda. Rĩu twĩ harakati-inĩ icio rĩ, agĩkĩũra. Rĩu tũtiacokire kũmenya kũrĩa athire. Njũrie ũndũ ũcio rĩ, wa ũmakanika rĩ, kana wa kwaga gũthiĩ na mbere na form 1 rĩ, nĩ we nĩ aũiyũkĩtie? Nĩ aũiyũkĩtie. Kana nĩ ũrĩa mathĩna rĩngĩ magĩũkĩte? Nĩ aũiyũkĩtie na meciria make tondũ ona nĩ acaragia tũindo ta tũtũ ũguo. Akageria gũthonda thonda. Koguo yarĩ kothi ĩrĩa angĩendire gwĩka. Alright. Rĩu rĩ, gũtikĩagaga ũguo. Mwanake ũkũra rĩu gwĩtwo Njũgũna. Nĩ tũraria ũhoro wa 200 7 207. 207 nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ. Tondũ kuma 207 nginya 2017 nĩ mĩaka 10. Na rĩu kuma 2017 nginya thaa ici nĩ ĩraringa mĩaka 5. Koguo kĩndũ mĩaka 14 Njũgũna ndarĩonekana. Andrew Njũgũna. Na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũmũtindĩkangĩte. Njũgũna arĩ wa kaigana? Njũgũna arĩ wa othe marĩ 7. We arĩ wa 7. Harĩ ciana ici othe rĩ, othe marĩ 8. No we nĩ wa 7. Tondũ he mũirĩtu ũpacĩte. Okay. Njũgũna rĩu nĩwe tũretha. Nĩwe tũretha. Alright. We harĩa ũratũthikĩrĩria, ũririkane andũ aya tũrehaga gũkũ ũkera Ngai tu amaririkane ta mũtumia wĩ haha gwĩtwo nyina wa Njũgũna. Alright. Rĩu we waingĩra ro rĩu ĩno tabarĩra ya njanjo. Rĩu tiwe ndĩraria nĩ acio mekũ. We waingĩra ro rĩu nĩ tabarĩra ya njanjo na nĩ tũthiĩte oro wega, nĩ tuma na mũrwaru wa mbere, nĩ twamũrĩkĩria wa kuma kũrĩa Ngarũ, rĩu twĩna ũngĩ wa kuma kũrĩa Kandara na aretha mũriũ gwĩtwo Andrew Njũgũna, na nĩ ngwenda maitũ ũrutage mbica ya Njũgũna angĩkorwo wĩnayo hau. Ĩna mũirĩtu nja. Ĩna mũirĩtu nja. Nja biũ kana haha? Nja. Harĩa tũgũikarĩte. Haya, sawa sawa, ndũkamake nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũmĩoya. Haya, we ũratũthikĩrĩria ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ing'otore 300,000 Kenya shillings, na nĩ ndĩrona he andũ aigana ũna mambĩrĩirie gũikĩrio ing'otore ciao mũndũ 10,000 10,000, na nĩ wamũkĩra 10,000, ndũkagĩe na wasiwasi, no ũkwamũkĩra ona ici ingĩ. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number itũ nĩyo 797500. Ĩrĩkũ? 797500 account name, andĩka rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100, maũndũ maku makĩrĩ chonjo. Atĩ nĩ ĩrĩkũ? 797500 account name, wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100. No ũĩ kana hihi tokorwo nĩwe ũkũruruma mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũrauga ũhoro wĩgiĩ wanyita mbeca icio mwaka ũyũ ũgĩthira wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ millionaire ũngĩcibanga wega. Maitũ, rĩu Njũgũna rĩ, nĩwe ũcio ndakĩrĩ akĩonekana, mũtikĩrĩ mwakĩigua ũhoro wake. Tũtirĩ twaigua ũhoro wake. Rĩu wĩ ta mũciari, tondũ ona okorwo ũrĩ ona ciana iria ingĩ nĩguo njĩraga mũndũ rĩ, mbũri ĩmwe yaku ĩtarĩ kuo rĩ, githĩ ndũkuona hau hau ti hega? Ti handũ hega, tondũ rĩu nĩ ũgaikara ũkĩmũririkana. Itheho. Ĩho. Na nĩ njũĩ ũndũ ũyũ nĩ wakũafectire mũno. Mũno. Nginya kĩafia. Nĩ kũrĩ ona atumia ta rĩu ũguo ũkaigua mũndũ akiuga ona cukari nĩ arwarire, ona ngandũ, kana rĩngĩ ũtukũ ona ndakomaga. Niĩ ndikomaga. Ũraririkana? Ndahoya ndamũririkana rĩ, ngaigua ũkamba ũkorwo nĩ toro. Na no ũroraga ũkarora na thome kana rĩngĩ no agagĩcoka. Kana rĩngĩ ũthiĩte ũguo wanacemania na mũndũ ũgeciria ũkarona tarĩ Njũgũna waku. Ona Nairobi nĩ njũkagĩra ũguo hĩtũkĩte ũguo ngorora kana no ndĩmuone, ngona ndirĩ mũndũ ingĩ ĩyo ndĩrona. Ĩĩ. Nĩ njũĩ nĩ ruo rũnene na ruo rũrĩaga mwene. Ndĩrenda warĩrie Njũgũna na nĩ sorry tondũ tũtikwĩharĩirie na ngacibũ no maithori macio maraima rĩ, Ngai arakĩmona. Ndũkamake we wĩigirio na gĩcũndũ gĩaku. Rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie Njũgũna ĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩre Njũgũna atĩrĩrĩ, acoke na mũciĩ. Kĩrĩa kĩamũhĩngĩcire rĩ ndakamake. Na gũtirĩ na cira tũgũkorwo naguo, tarĩria Njũgũna. Njũgũna harĩa ũrĩ ndakwarĩria ũke tu tondũ ndũraga ndĩraga igũrũ rĩaku. Ndagũthaitha ũtũcokerere tondũ ongorwo nĩ ciana nĩ ikũrĩragĩra, ona mũthee nĩ akũrĩragĩra akoria kũrĩa wathire, na korwo nĩ ũtũcokerere ona ngoro citũ no cigĩe na thayũ ona kana gĩkeno, tondũ tũngĩkuona no tũkene mũno. Na rĩu ingĩhoya Ngai agũteithie o harĩa ũrĩ, ũgarũrũke meciria, ũgĩe na ũhoro wa gũtwĩciria, ona ũgĩe na ũhoro wa gwĩciria ciana cianyu, ona ũnjirie tu tondũ nĩ ngwĩciragia mũno mũno mũno. Ndarĩkia gũkũhoera ngaigua no ndĩrire. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha ũke tu nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Ngai akũrathime. Njũgũna niĩ korwo nĩ niĩ we no gũcoka na mũciĩ itakorora na thutha itagwĩciria anything else. Wĩ ũngĩciria ũhoro wa mũciari waku to wĩ haha mamu wanyu maithori ta maraita, we Njũgũna coka na mũciĩ. Please twakwĩhoya na twagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Rĩu rĩ, mbica nĩ ũgũkĩneana nĩ hau hena ũngari nĩ ekũmenya ũrĩa ũrĩa tũgũbangana nayo. Na niĩ ndakũhoera thayũ. Thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ egwĩka wega. Ũgĩe na thayũ. No, na rĩu tondũ ũmenye ũhoro ũcio rĩ, twaũtigĩra Ngai. Twatigĩra Mwathani, tondũ nĩwe Ngai he ũndũ aremagwo. Aca, ndarĩ ũndũ Na githĩ aremagwo. ndwanona andũ manoneka nginya angĩ morĩte kuma Ũganda. Gũkũ Ona njanjo. nĩtũmaiguaga o gũkũ nĩ moneka. Na tũgakĩona hau harĩ ũndũ Ngai ekaga. Na rĩu rĩ, onawe Ngai agĩkwendete agĩgwĩkĩra ũguo. Na rĩu ndĩrenda ũcoke harĩa hena ũngari nĩ agũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Na Ngai akũrathime, akũhe thayũ. Na wĩre andũ othe a kũrĩa Kandara harĩa hetagwo atĩa hau? Hau Gakũi? Gakũi. Ũmageithie mũno. Asante sana. Andũ a Gakũi kũrĩa mũrĩ, Rĩu, ndagĩa na kũmũgeithia. Reke tũkinyie hau. Rĩu rĩ, na wacoka wathiĩ rũciũ, rĩu ũkamageithia na kanitha ũmageithie. Nĩ ngamageithia. Thank you. Thank you. Wera tũthikĩrĩria Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ũcio nĩ nyina wa Njũgũna kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gakũi, ya Kandara, na mwanake wake athire ũguo ta itherũ 2007. Na njĩraga mũndũ ũrĩa njugaga kaingĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩaga toro nĩ tondũ waku, kana ũtangĩgũtirika no mũciari waku. Andũ aya angĩ ngwĩraga nĩ mĩnyonyo na nĩ kakara. Ta rĩu Mũthoni rĩ, warĩkirie college rĩ, kana ndũrĩ ũrarĩkia? 2020. Andũ arĩa mwathomaga nao kĩrathi nĩ muonanaga nao? No ngathimũ, na rĩmwe nĩ erĩ kana atatũ. Rĩu ndĩrenda gũkũhe mĩaka mwaka ũngĩ ũmwe mũgũthiĩ mũrekanĩtie. Nĩwona? Rĩu ningĩ muoyane na angĩ mĩhũni ĩno ĩ gũkũ ĩtagwo wa Njenga. Nao rĩu atĩ rĩu gũtuĩke atĩ rĩu ningĩ nĩo ma occupy, atĩ nĩo ma based. Ningĩ waima gũkũ ũthiĩ ũgathiĩ rĩngĩ station ĩngĩ. Rĩngĩ Ngai athiĩ akũhe kĩwĩra kĩnene uga amen. Nao arĩa me gũkũ nao ũgacoka ũriganĩrwo. No mũciari no nga mũrĩ mũimanwo. Koguo any decision that you make, itua rĩrĩa rĩothe ũrĩmĩkaga, ũka make sure rĩtira affect mũciari. Acio angĩ no ma affectwo nĩrĩo tigana nao. No mũciari rĩtikamũ affect. Maitũ wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Ti mũru. Rĩu rĩ, wakĩngora? Na niĩ itakĩrĩ na ũru. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Ann Nduta. Kuma kũ? Kuma Nairobi Industrial Area. Na ndona wĩna mbica. Ndĩna mbica. Na nĩ ciaũ? Nĩ cia mũirĩtu wakwa. Nengera ĩmwe ĩrĩa ĩroneka wega. Na nĩ ya mũirĩtu ũcio wateire mwana. Mũirĩtu waku? Nĩ we ũyũ? No ndarĩ ho. Na rĩu tũretha mwana. Wa mũirĩtu ũyũ. Ndona kĩrĩa ndĩrenda rĩ, nĩ mbica ya ũrĩa rĩu tũretha. Ũyũ ũrĩa mũretha nĩwe ũyũ. Ũrĩa tũretha nĩwe ũyũ. Ĩĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kairĩtu gaka gathaka ũũ rĩ, Ĩĩ. nĩkĩ gwathire? Na Kana, getagwo ũũ. kana gaka getagwo Esther. No rĩu rĩngĩ ndingĩhota gũtarĩria tondũ ndatigire ndatigire gegwĩtwo Esther. Rĩu rĩngĩ ndiũĩ ũrĩa getirwo. Gatuĩtwo ũũ? Gatuĩtwo nyina wa mwanake. O nyina wa mwanake. Ĩĩ. Nĩ sawa. Ona mbica ya mwanake ndĩnayo. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwanake nake rĩu nũ nĩ wanakũ? Mwanake rĩ, kwao ndaiguaga nĩ Gatũndũ. Gatũndũ. Okay. Gatũndũ handũ hetagwo atĩa? Ndiũĩ. Rĩu rĩ, mwana ũyũ akĩũra rĩ, mwarĩguo arĩ muoyo? Ĩĩ arĩ muoyo. No nĩ acokire agĩkua. Nĩ acokire agĩkua. Ĩĩ marĩ ona mũthuri. Aca matiarĩ nake. Mũirĩtu nĩ aumĩte na kũu nĩ ũndũ wa mathĩna mahĩtania. Agĩũka na gũkũ Nairobi. Oka Nairobi rĩ, rĩu agĩũka na mwana. Oka na mwana rĩ, rĩu mũirĩtu nĩ aingĩrĩire macohi ũguo. Arĩa macohi-inĩ make rĩ, nĩguo ngĩigua atĩ mwana atĩ nĩ ũyũ, atĩ megũthakaga na ciana iria ingĩ. Mwana ũyũ. Atĩ nĩ ũyũ. Tondũ niĩ mũirĩtu tũtiarĩ hakuhĩ nake, arĩ haraihu. Rĩu mũndũ ũyũ kuoya mwana arĩ ũ? Arĩ we ithe. Arĩ ithe? Ĩĩ. Ithe etagwo atĩa? Etagwo Kĩariĩ. Kĩariĩ? Ĩĩ. Tarehe nyone mbica ĩyo. We nĩ woĩ kwa Kĩariĩ nĩkũ? Aca ndiũĩ. No mũirĩtu nĩ anjĩraga maikaraga Kenyatta Road. Na rĩu koguo mwanake ũyũ wĩtagwo Kĩariĩ, ĩno no mbica ĩrĩa wĩnayo. Ĩĩ. Na inyuĩ mwĩ thĩiniĩ wa mũtambo wa Facebook, no nyende mũrore mwanake ũyũ ũikarĩte haha, ũyũ wĩtagwo Kĩariĩ. Kĩariĩ ona okay, mwana nĩ waku Kĩariĩ, tũtirarega. Rĩu nĩ wega rĩrĩ cũa wa mwana rĩ amenye kana mwana nĩ kũiywo nĩ ekinaĩ kana nĩwe ũgĩkoragwo na mwana. Kana tiguo cũcũ? Ĩĩ. No ngawe ũkĩrĩ na bunjo. Aca niĩ ndina bunjo. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ mũrona andũ a kũrĩa Gatũndũ, nĩ nĩ Gatũndũ gwĩtagwo atĩa? Ndiũĩ nĩ Gatũndũ ĩrĩkũ. Tondũ kũrĩ Gatũndũ North na South. Mwanake wĩtagwo Kĩariĩ no rĩu nĩ kwarĩ hĩndĩ ĩyo? Kwarĩ 99. 99 rĩu nĩ mũthuri. Mũthuri wĩtagwo Kĩariĩ wa kũrĩa Gatũndũ nĩ arĩ na kana getagwo Esther na ahikĩtie mũirĩtu wĩtagwo Joyce Wambui. Joyce Wambui. Na angĩkorwo we Esther nĩ ũratũigua, mamu wanyu wĩtagwo Joyce Wambui, baba wanyu wĩtagwo Kĩariĩ, cũcũ wanyu e gũkũ nĩwe wĩtagwo Annie Nduta. Annie Nduta. Na kuma 99 rĩ, nginya 2009 ĩyo nĩ mĩaka 10. 2000 nĩ mĩaka 20 kĩndũ. Nĩ tiguo mĩaka 23. Koguo nĩ mũndũ mũgima. Mũndũ mũgima. Esther angĩkorwo nĩ ũratũigua, mamu wanyu nake nĩwe ũcio, na Esther we nĩwe ũcio. Nĩwe kĩa Esther. Ĩyo nĩyo njega. Ĩĩ. Esther angĩkorwo nĩ ũrona mbica icio, we nĩwe tũretha. Cũcũ wanyu Ann Nduta egũkũ gwa Kameme. Baba wanyu wĩtagwo Kĩariĩ na mamu wanyu wĩtagwo Joyce Wambui. Cũcũ wanyu nĩ aragwetha twĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Cũcũ wa kairĩtu egũkũ. No ngũririkanie mbere ĩyo niĩ nĩ ngũcoka heane ing'otore na ũndũ ũrĩa ndĩrenda we ndĩrenda we wĩbarabarie, na nĩ ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 300,000 Kenya shillings, na andũ arĩa rĩu gũkũ gatagatĩ-inĩ andũ no maramũkĩra ciringi kĩmanjĩka gĩa ciringi ngiri ikũmi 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 andũ kĩhĩri, na ici nĩ cia gũkũhe gũgũcokeria mahĩa ũcoke rĩu nĩguo wĩbarabarie. No rĩu jackpot ya 300,000 Kenya shillings nĩu ĩraingĩra kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 797500 797500 account name wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100. Maũndũ maku magũgĩikara wega mũno we. We maũndũ maku megũikara wega mũno. Alright, cũcũ. Rĩu ndĩrenda warĩrie Kĩariĩ na Esther. Kĩariĩ ndĩrenda ũmwarĩrie ũmwĩre we nĩwe nyina wa Wambui. Na rĩu rĩ nĩ wendaga kũmenya kana ka mwarĩ rĩ, ka mwarĩ guo rĩ geku. Ambĩrĩria wĩ hau. Kĩarie. Nĩ ndĩrenda kũmenya kana mũrĩ o hamwe na Esther, tondũ nĩ wakuire Esther rĩrĩa mathakaga ũkĩmũruta kwĩ nyina wa Mbũi. Nĩ ũraririkana Joyce Wambũi? Na kwĩ hĩndĩ werirwo nĩ akua, mũke mathiko mũkiuga nĩ mũgoka, gũtirĩ mũndũ wokire mathiko. Niĩ ndiũĩ kwanyu, onawe ndwanjũĩ. Koguo no nyende harĩa ũrĩ, ũmenye nĩ ndĩretha Esther tũmenyane nĩgetha ndĩkĩmenye harĩa akĩrĩ nake amenye cũcũ wao tondũ ndakĩnjũĩ. Ĩĩ. Alright. Esther, nĩ njũĩ nĩ ũkuona mbica ĩyo, ũcio nĩwe baba wanyu, ũcio nĩwe warĩ mamu wanyu, twĩ gũkũ na cũcũ wanyu. No nyende ũnjarĩrie thĩinĩ wa Facebook ya Man Nyarĩ Original, ũthiĩ ho nĩ harĩ namba ĩ hau ũnyandĩkĩre message. Alright, cũcũ Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Nĩ njũĩ ndũngĩhorera ngoro ndĩngĩhorera ũtarĩ wamenya mwana wa mwarĩguo ũrĩa athire kũ. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ mwarĩguo nĩ agĩkuire rĩ, nĩkĩ rĩu ũngĩona kĩhana mwana ũcio waku tiga wonire kairĩtu gagetagwo Esther, na nĩ njũĩ nĩkĩo wĩ gũkũ. Ngai akũrathime Amen. na gwĩke wega. Amen. Atĩ rĩu ũikaraga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo industrial area? Njikaraga industrial area. Itũra rĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Ruben. Kũrĩa kwa Ruben. Nĩkuo kũratharĩtio? Kũratharĩtio kwa Njenga. Kwa Njenga. Na inyuĩ Ruben mũrĩ mwĩ sawa? Twĩ sawa no nakuo no Mũnyitĩrĩire mara na kwĩna ũndũ ta ũcio tondũ nĩ gwĩkĩrĩtwo mabarabara kwĩna rami. No githĩ kũrĩa kũngĩ maratharĩirio githĩ matierirwo macoke kana kũrathire atĩa? Merwo macoke nĩ kwarĩ na ũndũ ũcio merĩtwo macoke. Merwo macoke rĩu ningĩ arĩa maracokirie maraka maratharũrĩrio rĩngĩ. Ko no karũgano? No karũgano. Aya, tũkwĩhoka thirikari nĩ ĩkũmũrora na ritho rĩa tha, tondũ kũndũ kũu nĩ njũĩ. Ũikarĩte mĩaka igana? Njikarĩte kuma 1996. 1996. Na nĩ kũrĩ andũ nao magĩikarĩte mĩaka kuma mĩaka mĩingĩ mũno. Nĩ maikarĩte mĩaka mĩingĩ. Kwĩ nao maikarĩte mĩingĩ. We rĩu nĩ gaburoti ũkoragwo nako? Niĩ ndirĩ na kaburoti. Tondũ ũgĩũka kũu nĩ ũrĩa andũ mahĩngĩcanaga na mũthuri, mũthuri akamaingata na ciana. Rĩu nĩwona gũka kũu ndarĩ na ciana nyingĩ. Rĩu rĩu we nĩ gũkombora ũkomborete? Niĩ nĩ gũkombora ngomborete. No nĩ kũrĩ no ũkomborithĩtio nĩ mũndũ? Ngomborithĩtio nĩ mũndũ. Nao makegwatĩra o tũburoti? Ĩĩ. Haya. Rĩu rĩ, tũgũkĩhoya thirikari nĩ ĩgũkĩmũrora na ritho rĩa tha. Rĩu ndĩrenda ũcoke mwena ũcio he Nũngari, nĩ agũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Rĩu tiguo? Asanti sana. Ũcio nĩwe cũcũ wa Esther na nĩ njũĩ cũcũ wa Esther nĩ ndĩmwĩta oro haha ndĩmũnengere kairĩtu ka mwarĩ. Na we harĩa ũrĩ ngwĩraga ũkahoera andũ aya na ũkera Ngai amaririkane. Na ũririkane kĩndũ gĩgwĩtwo thĩinĩ wa thoko ya Haolo. Thoko ya Haolo for the first time nĩ tũ introduce kĩndũ gĩgwĩtwo tuktuk. Rĩu ũrĩa ndĩrenda we wĩke rĩ, ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa thoko na ciringi ciaku 40 ũthiĩ ũbid. Kwĩna Probox na kwĩna tuktuk. Akorwo ũkwenda Probox nĩwe ũkwandĩka kiugo ka, akorwo ũkwenda tuktuk wandĩke tuktuk. Haya, oya paybill number nĩyo 777 892 account name, wandĩke rĩtwa.